Ĩmwe ya kũgitĩra irio gũthũka hĩndĩ ĩno kũrĩ na riũa inene na ng'aragu. Arĩmi, makĩria arĩa marĩmaga na maĩ, nĩ morĩtie kũgũra mehererio irio ici nĩguo kũiga mũthithũ na kũigitĩra itikae gũthũka nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ SACCO ya Uniters, ĩrĩa yugĩte nĩ ĩhotorete gũteithĩrĩria arĩmi, makiuga arĩmi arĩa marĩmaga irio cia kũhoha na ihenya no mahote kũigaga magetha mao kwa ihinda iraya itegũthũka. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Wambui wa Mwangi, ũrĩa ũkĩnyitanĩire na maabitha a SACCO ya Uniters hamwe na arĩmi, tũkĩmenye marĩa maragĩthiĩ na gũkũ kaunti ya Murang'a. Ngwĩraga no thũmbĩ na rũhuho, ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Tũkĩte gũthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũigithia biacara, na mũno makĩria kahinda gaka riũa rĩakanĩte ta ũguo watarĩria, nĩ gũkorwo kũrĩ na arĩmi arĩa mararĩma na maĩ ma rũĩ na angĩ marĩa magĩkoragwo mategete magũkorwo makĩrĩma namo. No irio ici ciarĩmwo rĩ, imwe hihi ciagũrwo nĩ iraga gũthira na ihenya, na kwa ũguo SACCO ĩtagwo Uniters magakorwo magĩkinyĩra arĩmi na njĩra nene mũno na gũkorwo makĩmatarĩria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wĩna kĩndũ ũrarĩma ta horticulture, nĩcio twĩtaga mboga, mĩciri kana indo iria ithũkaga na ihenya, ũgĩkinyie gwa SACCO ya Uniters, nĩ magũkorwo magĩgũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩgũra rori ĩna fridge kana o fridge o yothe ya kũiga indo icio citikae gũthũka, nĩgetha ciakinyĩrĩra kwendio cigakorwo cirĩ njega. Oho nĩ makorwo magĩtũtarĩria ũrĩa makũrĩte na njĩra nene. No ngwenda ndeto icio citarĩrio nĩ CEO wa Uniters. Korwo ũgĩkinya haha ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV ũrorete kamera ĩno, no tũtarĩrie. Twaigua nginya gũkũra nĩ mũkũrĩte, tũraigua nginya asset base yanyu ĩrĩ over 20 billion. Nĩ ngwenda tũtarĩrie maũndũ macio na njĩra nguhĩ, wambĩtie na rĩtwa rĩaku. Thank you mũno, Wambui. Ha marĩtwa njĩtagwo Martin Mũhũhũ, CEO wa Unitas. Unitas tũkoretwo tũkĩheana ũtungata wa bengi gwa kahinda ka mĩaka 30. Twambĩrĩirie kaunti ya Murang'a mwaka-inĩ wa 1993 na twambĩrĩirie na gũserve arĩmi a macani, no nĩ tũkoretwo tũgĩkũra na magakorwo makĩ request tũkorwo tũgĩserve andũ arĩa angĩ, na thaa ici nĩ tũraserve andũ arĩa metagwo SMEs, na tũkoretwo twĩna more than 30% ya biacara itũ kwĩ SMEs. Nĩ tũraserve andũ arĩa mena mĩcara, mũndũ mwandĩke handũ, mũndũ ũngĩenda mũcara wake ogerere gwitũ, mũndũ ũngĩenda rũni rwa mũcara. Kuma hau twĩna andũ a real estate, aya nĩ arĩa twĩtaga landlords, mũndũ wakĩte nyũmba ya gũkomborithia. Kuma hau nĩ tũrĩ na partnership na Kenya Mortgage Refinance Company, na nĩ tũraheana mortgages cia mĩaka 15 kũrĩ andũ arĩa marenda gwaka nyũmba ciao cia gũikara. Ngĩcoka mwena wa arĩmi, biacara ĩrĩa tũhũrĩte kahinda kanene ta Uniters nĩ ya gũsupport arĩmi, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa arĩmi, number one mũrĩmi wa horticulture, tondũ thaa ici thĩinĩ wa thĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna mũnene nĩ kĩndũ gĩtagwo food security, na ona bũrũri witũ nĩ mũrona thaa ici kwĩna ng'aragu, tũtikoretwo na mbura. Koguo tũngĩaga gũcenjia nĩ kuonania atĩ tũtingĩhota kwĩhũnia. Tuoka mwena wa horticulture, mũrĩmi wa horticulture akoragwo na mathĩna matatũ. Thĩna wa mbere nĩ cost ya gũ set up, tondũ wathiĩ kũrĩma horticulture sustainably no nginya ũkorwo na source njega ya maĩ, no nginya ũkorwo na storage njega ya maĩ, na no nginya ũmechanize mũgũnda waku. Koguo nĩ kuonania nĩ ũrabatara matinga, akorwo nĩ mũgũnda mũnene nĩ ũrabatara irrigation system, drip lines, nĩguo ũhote kũrĩma wega. Gwakinya nĩ thĩna ũcio wa mbere, nĩ tũrĩ na partnership na andũ ta Roto, arĩa tũrahota kũhe andũ matangi makarĩhĩra kahora nĩguo magĩe na storage ya maĩ. Nĩ tũfinancaga andũ kwenja marima, boreholes na wells, nĩguo magĩe na sustainable source ya maĩ, tondũ tũtirenda arĩmi aitũ matharane maĩ ma rũĩ na andũ arĩa me mwena wa kĩanda nĩguo matikakĩmaime maĩ ma kũnyua. Kuma hau nĩ tũra connect arĩmi aya a horticulture na market, tondũ market nĩguo thĩna wa kerĩ wa arĩmi a horticulture. Ũgakora nĩ warĩma mĩciri yaku, Wambui, nĩ yathũkĩra thitoo, nĩ warĩma mboga nĩ waga wa kwenderia. Koguo ithuĩ andũ arĩa me under Unitas twĩna partnership na andũ ma exportaga na angĩ ma supplyaga local market. Koguo warĩma Nĩ tũrakũ guarantee atĩ indo iria warĩma through our partners nĩ mekũhota gũkũgũrĩra na gũkũgũrĩra na bei njega. Thĩna wa gatatũ wa mũrĩmi wa horticulture nĩ input ya indo iria twĩtaga consumables ta fertilizer. Thaa ici fertilizer wĩna goro, mũhuko wa DAP ũrakinyia makĩria ya 6,600, tiga ũkĩonire ũrĩa subsidized. Na rĩu nĩ tũrahe arĩmi a horticulture working capital nĩguo mahote kũgũra indo icio marabatara, chemicals, ndawa cia kũhũra mĩmera yao, fertilizers na maũndũ marĩa mangĩ, nginya kũrĩha aruti a wĩra. Ngiuma mwena wa horticulture, kũrĩ na arĩmi a kahũa, na kahũa nĩ mũĩ nĩ ũndũ wa ndora ũrĩa ĩ igũrũ, nĩ kuonania nĩ marona mbeca njega. No arĩmi a kahũa, tondũ nĩ twatiganĩirie kahũa hau gatene rĩ, aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ ũrĩa karĩmagwo, na rĩu nĩ tũramahe support, tũkama connect na agronomist arĩa tũrĩhaga arĩ ithuĩ, makamahe motaro nĩguo ma increase productivity yao. Kuma hau tũka finance societies ciao cia kahũa kũrĩa matwaraga kahũa, na tũga finance nginya arĩmi acio nĩguo mahote kuongerera output. Arĩmi a iria nao nĩ makoragwo na thĩna, tondũ mũrĩmi wa iria akama iria rĩake atwara, tiga arĩa mendagia mũkohoro, aya angĩ meragwo meterere nginya mũico wa mweri, na ũgakora nĩ maikara nginya thikũ 30 kuma matwara iria matarĩ marĩhwo. Twĩna partnership na andũ ta KCC na processors angĩ. Wakorwo wĩ member wa Uniters, watwara iria, mbia ciaku no ũhote gũci access tũtegũkũrĩhia ona kĩ, nĩguo ũhote gũthiĩ kũrĩha kũrĩma. Kuma hau, wakorwo nĩ ũrenda kũ upgrade ng'ombe ciaku, akorwo nĩ ũrenda gũthondeka structure cia ciugũ, icio ciothe nĩ tũra finance, na twĩna partnership nginya na arĩa masupplyaga irio cia ng'ombe. Nĩ ngatho. Nĩ ngwenda tũrĩkie na sekendi 30, tondũ ndathikĩrĩria maũndũ marĩa wĩnamo ma United, ndaigua nĩ maingĩ na nĩ maũndũ tũngĩenda gũthikĩrĩria mũno, na nĩ mara ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, he hĩndĩ mũrĩmi kana memba wa Uniters aretereire Uniters ĩtuĩke bengi, na kaũndũ kau gatirĩ gakinyanĩra harĩ o maũndũ marĩa mathire na mbere. Ngwenda ndagĩ second 30 ũtũtarĩrie, ũtwĩre nĩkĩ gĩathire na mbere, na nĩgetha memba wa Uniters aikare aiganĩire arĩ hau arĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ members ya Uniters nĩ matũririe mwaka-inĩ wa 2013 no mende tũtuĩke bengi, na tũgĩthondeka strategy mwaka-inĩ wa 2014 ya mĩaka ĩna, 2014 2018, na strategy-inĩ ĩyo nĩ twendaga gũtuĩka bengi, na tũkĩambia meharĩrĩria ma gũtuĩka bengi, tũkĩrora products itũ, tũkĩrora services itũ, tũkĩrora mĩtambo itũ. No hĩndĩ ĩyo nĩguo Central Bank yekĩrire moratorium, na ona thaa ici thirikari nĩ ĩrenda mũno bengi ona iria ciĩkuo cinyitane nĩguo inenehe, matirenda kuongerera bengi ingĩ. No nĩ twacokire kwĩ member witũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thĩna wa moratorium ĩrĩa yekĩrwo nĩ CBK, tũkĩmoria, inyuĩ rĩ, mũkĩenda tũtuĩke bengi nĩkĩ mũrendaga kuona? Na magĩtwĩra maũndũ merĩ. Wa mbere, nĩ tũrenda kũheo ũtungata mwega na ũtungata o ta ũrĩa tuonaga bengi, tũtikwenda gũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũmwe tũgathiĩ bengi. Na motungata mau mothe marĩa mendaga nĩ twahotire kũhingia. Koguo nĩ kuonania ũngĩingĩra Uniters na ũthiĩ bengi, gũtirĩ ũtungata wĩ bengi ũtarĩ Uniters. Wa kerĩ, nĩ mendaga kuona return on investment, na tũkoretwo tũkĩmarĩha dividend ya igũrũ. Last year twamarĩhire more than 300 million in dividends. Thank you. Nĩ wega mũno, Martin, nĩ wega. Wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wĩra mũnene, mũthaka na mũritũ, no Ngai nĩ egũkũhe hinya. Ũngĩthikĩrĩria Martin tiga tanakorwo atwĩra, nĩ akorwo atũtarĩria haha mũcemanio-inĩ atĩ gũkũ kaunti ya Murang'a gwika arĩmi tu nĩ mahetwo ngombo ya kuma 6 birioni, na kwa ũguo nĩ kuonania nĩ manyitĩte arĩmi na njĩra nene mũno. Na koguo we memba wa Uniters gũikare ũmĩrĩirie na ũrũgamĩire hau hagũkorwo he sacco, tondũ ndathikĩrĩria ndaigua nĩho hena ki nginya gũkĩra hau hangĩ. Na kwa ũguo Martin aragĩkwĩra ũikare ũnyitĩrĩire Uniters, na nĩ magũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa, ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thank you, Wambui wa Mwangi, nĩ riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu tũthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na rĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ kũharĩrio kwa bajeti ya mwaka ũyũ. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ wendekithĩtie kwamba kũrĩkĩrĩrio kwa tabarĩra iria ikoretwo ikwamĩte mbere ya tabarĩra ingĩ njerũ ciambĩrĩrio. Kũringana na aikari aya, tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia kũguna mũingĩ nĩcio ciagĩrĩire. wagĩrĩire kũigwo mũhari-inĩ wa mbere makĩria harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩariĩ ũrĩa ũrakĩaranĩria na mũingĩ mwena ũyũ wa Wainaina wa Kĩariĩ, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Gathoni wa Ngai kwamũkĩra na njĩra njega. No toguo wagĩkorwo ũgĩtaria nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩrĩ mĩbango-inĩ ya gũgĩkorwo ĩkĩharĩria bajeti ya mwaka ũyũ, na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa magĩkorwo magĩkĩrora. Hihi gũkĩrĩ na tabarĩra iria ikĩrũgamĩte, na maya nĩmo maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩkĩharĩria gũgĩkorwo magĩkĩũria mũingĩ meharĩria-inĩ ma gũgĩkĩũngania mawoni ma mũingĩ makĩgiĩ bajeti ĩno. Ũkĩririkania atĩ gũkĩrĩ na tabarĩra iria iragĩkoretwo igĩkĩrũgamĩte kumana na wagi wa mbeca, no rĩu bajeti ĩno ĩgĩbangwo kwĩna mbeca iria igũgĩkorwo kuo kũringana na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩno ĩgũgĩkorwo ĩkĩamũkĩra. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgĩkorwo magĩkĩenda kwa ihinda rĩrĩ makorwo magĩkĩrwo na njĩra nene? Mũingĩ kaunti ĩno ya Kenya ũgĩkoretwo ĩkiuga atĩ tabarĩra iria igĩkoretwo igĩkĩrũgamĩte cikĩambĩrĩria gũgĩkorwo igĩkĩrĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ, o ũndũ ũmwe na gũgĩthura tabarĩra cia ũthii wa na mbere igũgĩkorwo igĩkĩguna mũingĩ, o ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tondũ aikari angĩ na kwa ihinda rĩrĩ kĩnjĩci tũkoretwo tũkĩaranĩria nao na njĩra nene igũgĩtũhe mawoni mao nĩ marĩkũ na nĩ maũndũ maya marĩkũ marakĩenda thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na mbunge ya kaunti ya Kirinyaga gũgĩkorwo magĩgĩthingata hĩndĩ ĩrĩa megũgĩkorwo magĩbanga bajeti ya mwaka ũyũ. Gũkĩambĩrĩria na ũrĩa ũkĩrĩ haha na njĩra nene, ũkĩambie na marĩtwa maku nĩ ũgĩtũtarĩrie we woni waku nĩ kana mendekithia marĩa ũraheana nĩ marĩkũ. Niĩ njĩtagwo Mũcĩra, mũtũri wa Kĩrũgũya na mũciarĩre wa Kĩrũgũya. Bajeti kaunti ĩgĩthondekwo ndĩngĩenda mbere ndaya thibitarĩ twathondekerwo vaya aba na nĩ ĩkĩte campaign na andũ mũno gũgatuĩka nĩ gwĩkĩra ndawa kila saa, tũgekĩrwo ndawa mbere, thibitarĩ yebewe privilege yambe ĩkĩrwo ndawa, alafu tũcĩra tũtũ twana gũkũ twambĩrĩirio twana gũkũ mabembeni tũtũ twakumĩria irio na andũ kana produce cia andũ na gũkũ mĩgũnda-inĩ naku tũcĩra tũu tũke tũrĩke. Alafu bandu bangĩ ndĩngĩenda no tũkorwe no kũngĩboteka no gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwa universal health care ya Kirinyaga county. Koguo thirikari ĩngĩbota kũbanga ũboro wa mwananchi mbere nderwara, tondũ nao thibitarĩ nĩ njĩkĩre ndawa, tabarĩra iria ciarĩ kwambĩrĩrio nĩ thirikari ĩngĩ cia tũcĩra twana gũkũ mabembeni nacio nĩ cioka nĩ ciathondekwa. Arabu twacoka twatuĩka atĩ nĩ twagĩa na kĩndũ kĩrĩa twa universal health care tũrĩ andũ ma Kirinyaga no tuigue tũmeganĩre mũno, na ona thirikari ĩyo tũngĩkamĩthura mĩaka ĩngĩ ĩgũka okorwo gatiba no ĩtĩkĩrie. Aya, thengiũ mũno. Tũgĩkorwo tũkĩrĩa ũngĩ na njĩra ya naihenya. Hihi maũndũ makĩgiĩ ũthii wa na mbere gũkĩrĩ na tabarĩra iria igĩkoretwo igĩkĩrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ na iria cikĩagĩrĩirwo gũkorwo igĩkĩrĩkĩrio, inyuĩ ta mũingĩ wa kaunti ya Kenya rĩngĩ mũrakorwo mũgĩikia ihoya rĩrĩkũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Paul Njoroge, ndĩ mũikari wa Kĩrũgũya. Ũndũ wa mbere ndingĩenda kuga, kaunti ya Kirinyaga ĩkĩthiĩ kũthondeka budget ya mwaka ũyũ, no nyende mũno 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 mambe marũthĩrĩrie iganda, tondũ ta Kirinyaga kũna iganda ciarĩ tene mũno. Ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Sagana nĩ kwarĩ nĩ iganda ta kũrĩa Kabũa kĩigago na kuna kinya gwa Sirius. Koguo rĩu mangĩthiĩ mariũkie iganda icio, anake maingĩ no mone wĩra, mbeũ njĩthĩ mũno no yone wĩra gũkũ Kirinyaga. Then ũngĩrora thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ kũrĩmagwo mũcere, nĩ kũrĩmagwo nyanya mũno. Ũguo ona takorwo nĩ kĩganda mangĩthondeka gĩa kũthondekaga nyanya ta kĩrĩa ĩtagwo juice ya nyanya, no ĩkorwo ĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ wa kerĩ nĩ mabarabara. Ũngĩthiĩ ũrore barabara iria cituĩkanagia kũingĩra na kũu mĩciĩ-inĩ, barabara icio nĩ ithũku mũno. Ũguo mangĩhota kũthondeka barabara nĩgetha mbura ĩno ĩgĩũka gũka kura, tondũ ĩkoragwo mbura ĩrĩa nene, nĩgetha arĩmi matikabote matikarigĩrĩrio kumĩria indo ciao, tondũ Kirinyaga kwa ũrĩmi nĩ ũkorwo ũrĩmi mũnene mũno, andũ nĩ marĩmaga mũno. Koguo tũbote kumĩria indo citũ ithiĩ thoko nĩgetha na andũ mabote gũkinyĩrwo nĩ irio. Na ũndũ ũcio ũngĩ ndĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ marũthĩrĩrie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno, tondũ mbeũ njĩthĩ ĩtirĩ mawĩra, na mawĩra maga mbeũ njĩthĩ ũrĩa manjagĩrĩra nĩ kũnyua bangi na kwĩingĩrania na maũndũ moru mũno matangĩbota kũmateithia. Koguo makĩthondeka bajeti nĩ marũthĩrĩrie ũrĩa mekũthondeka mawĩra thĩinĩ wa Kirinyaga county. Thank you mũno. Tũkĩrĩ nĩ ũngĩ wa mũthia na njĩra inya, ũkĩambia na marĩtwa maku, we woni waku ta mũikari wa kaunti ya Kirinyaga, ũrenda thirikari ĩno ĩgĩbanga bajeti ĩno ĩkorwo ĩkĩrongoreria kĩ mbere ndaya? Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Keiru. No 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 nugire kama thibitari ta ĩno ya Kĩrũgũya, kaingĩ nĩ tũthiaga tũgakora thibitarĩ ĩtarĩ ndawa, na tukona thibitarĩ nĩ njage wega na nĩ ngemie wega na nĩ njage wega. Twakora ĩtarĩ ndawa, tukona tukaigua ũru mũno, na ũkethĩa raia ndĩnakena tondũ twauma kũu gũtarĩ nginya ndawa. No nĩkene mbia budget ĩgĩkwa yambe ĩrore thibitarĩ mbere, ĩcoke ĩrore anake arĩa mekuo thikũ ici ma Kĩrĩnyaga. Kwĩ anake aingĩ mũno ngĩcera na barabara, ũkona anake mekarĩte mĩtĩ-inĩ, angĩ mararĩa mĩraa, angĩ mena maũndũ arĩa nĩ bangi marendia. Na warora anake acio ti kwenda kwao, kĩrĩa mareka nĩ kũgeria kana no metethie, no matingĩtetheka tondũ nĩ kwanangĩka. Thirikari ĩrore anake acio ma Kĩrĩnyaga nĩ aingĩ, mabewe mawĩra ma industry makwe. Kwĩna ciĩndũ ta kwĩna ciĩndũ ta majani, kwĩna ciĩndũ ta kahawa, methure maũndũ arĩa mangĩka anake acio mone mawĩra arĩa magĩrĩire. Tuke mwena wa barabara, barabara Kirinyaga, ngavana nĩ ageretie kũthondeka barabara ũrĩa kũngĩhoteka, na ta rĩu abewa kagĩna kau abewa na ke kanini, nĩ egũgeria. Warora barabara ũkonaga nĩ ta thahabu, tondũ nĩ njũĩ ngavana nĩoĩ kũrora na nĩoĩ kũruta wĩra. Kwoguo Kirinyaga nĩ andũ matũrore na mbia ibango ũrĩa kwagĩrĩire. Aya, thank you muno Gathoni wa Ng'ano. Akĩgucio nĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga, kĩrĩa magĩkorwo magĩkĩarĩrĩria na njĩra nene nĩ maũndũ makĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gwĩtigĩrĩra atĩ ona budget ĩno ĩgĩgĩbangwo ĩgĩkĩgĩna kĩrĩa kĩnene nĩ gĩakĩheanwo harĩ ũgima wa mwĩrĩ, gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩakwo nĩ makĩrĩkĩrĩra, o ũndũ ũmwe atĩ gũkĩrĩ na nginya ndawa kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Ũndũ ũkĩgiĩ mabarabara onaguo nĩ wagĩkorwo wĩkĩrĩire na njĩra nene, gwĩtigĩrĩra atĩ mabarabara marĩa magĩtuĩkanĩirie kũrĩa icagi-inĩ onamo nĩ magĩgĩthondekwo, hihi mbura ĩgĩũka gũkiura atĩ arĩmi nĩ magũkĩhota gũgĩkorwo magĩkiumĩria magetha mao kuma kũrĩa mĩgũnda-inĩ magĩgĩtwara thoko. Ĩno nĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmania nayo, ĩkĩrĩgĩra atĩ ona mbunge ya kaunti kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ĩcokereirie maragĩkorwo magĩkĩaria maũndũ makĩgiĩ budget, maũndũ marĩa magũgĩkorwo magĩkĩra, o ũndũ ũmwe na ũkĩringithania hihi kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩno ya kaunti ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra, o ũndũ ũmwe na tabarĩra iria igĩkwamĩte igũgĩkorwo ikĩrĩkĩrio na njĩra ĩhana atĩa. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio, Gathoni wa Ng'ang'a. Wakiarie nĩ riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa mbunge ya kaunti ya Mombatha nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthũrima maminista arĩa mendekithĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩno, Abdul Swamad Nasir. Gavana Abdul Swamad nĩ endekithĩtie maminista 10 arĩa megũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra ministry ngũrani cia kaunti ĩno. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie marĩa megũthiaga na mbere mũcemanio-inĩ ũyũ. Thank you muno wĩ kũu studio, gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na ta ũguo watarĩria nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mbunge ya kaunti ya Mombatha nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthũrima amwe a ministers arĩa mendekithĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩno, nĩwe Abdulsomad Nasil, nĩguo hihi makorwo makĩhetũkio na makorwo magĩtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩno na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Na nĩ tũkũririkana atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa maminista kuma kũrĩ gavana Abdulsomad Nasil nĩ rĩkoretwo rĩoete ihinda, ũndũ ũrĩa hihi ũroneka ta ũkoretwo ũkunderetie motungata kũrĩ mũingĩ. Na nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtaũkwo kinyi nĩ ũrĩa mbunge ĩno ĩgũkorwo ĩharĩrĩirie kana nĩ atĩa ĩharĩrĩirie, nĩ ngwenda tũnyitanĩre na MCA wa Kongowea Ward, nĩwe Samuel Mwaura, hihi akorwo agĩtũthathaũrĩra hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkorwo mũgĩthikĩrĩria kuma kũrĩ aya mendekithĩtio nĩ gavana. Naam. Nĩ thengiũ mũno, bwana Ndegwa. Nĩ ngwenda kũmenyithia aikari a Mombatha na andũ a Kenya atĩ nĩguo nĩ twambĩrĩria process ya gũthũrima andũ arĩa megũikarĩra itĩ cia mawaziri kana CECs thĩinĩ wa kaunti itũ ya Mombatha. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũtanyĩte kuma kũrĩ o, nĩ tũtanyĩte matũrehere details kana matũrehere ũira mũiganu wa atĩ mena gĩthomo gĩkinyanĩru gĩa kũhota kũruta wĩra ũrĩa tũramahe, na ningĩ mena ũmenyeru mũkinyanĩru kana experience ĩkinyanĩire ya wĩra ũrĩa o mũndũ o mũndũ angĩenda kũruta. Na ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya hihi nĩ ha mũndũ ũcio anaruta wĩra ũkoneka. Nĩgetha at least ona ithuĩ tũtikahe tũtikae kwĩhokera county itũ mũndũ hihi ũtarĩ waruta wĩra handũ koneka, kana mũndũ ũtarĩ na track record ĩngĩhota kwĩhokwo, nĩgetha twĩhokere mũndũ county ya Mombatha. County ya Mombatha ti ta kambuni nini atĩ mũndũ o wothe no arute wĩra. Tũrenda andũ mena experience, na tũrenda andũ mathomete gĩthomo gĩa kũigana, na tũrenda andũ merutĩire ona gũcoka kũka kũrĩ ithuĩ gũtũcokeria ciũria iria tũrĩ tũrĩkoragwo tũkĩũria kũrĩ ministries ta MCAs, magoka magatũcokeria ciũria, nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkinya kũrĩa kũrĩ wananchi arĩa matũcagũrire, onao makamenyaga nĩma nĩ kũrĩ wĩra tũraruta, tondũ nĩ tũrenda delivery ya wĩra. Tũrenda mũndũ committed harĩ wĩra ũrĩa araheo, tũrenda mũndũ wĩrutĩire na mũndũ ũgũtiga marĩa mangĩ mothe ekaga nĩgetha aserve mwananchi, tondũ ona ithuĩ twaresignire mawĩra tũkĩingĩra campaign-inĩ na tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa ũtongoria na tũkĩingĩra assembly nĩgetha tũserve mwananchi. Thirikari ya kaunti ya Mombatha rungu rwa Gavana Abdul Somad Nasir nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩgucia harĩ kwamũra maminista. Hihi nĩ kĩĩ kĩracũngĩrĩirie gavana akorwo egucĩtie kana acereirwo ũguo makĩria, kuona atĩ kaũndũ gaka nĩ koya hakuhĩ mĩeri 3 kuma aingĩra obici-inĩ? Ngwĩciria kĩũria gĩkĩ ingĩenda kuga nĩ kĩega mũno gĩgĩcokio nĩ gavana mwenyewe, no niĩ ha mwena wakwa ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gavana nĩ atwĩrire, agĩtwĩra ũndũ ũmwe, atĩ no ende we oe raini ĩngĩ kando na ĩrĩa yoetwo nĩ arĩa angĩ ya gũ pick o mũndũ ũrĩa arona e hakuhĩ nake, no atũme tũkĩ appoint andũ, akĩ appoint andũ na nĩgetha matuĩke panel ya kũ vet, panel ya kũ vet andũ arĩa megũtuĩka nĩ mekũheo itĩ cia CECs, na tũkĩ advise nginya Kenya Gazette ũhoro wa atĩ nĩ tũretia nĩ tũrenda CECs ma apply, na makĩ apply na makĩvetwo nĩ that panel. Kĩndũ kĩrĩa twambĩrĩirie kũhĩtũkia ta assembly nĩ panel ya kũ vet andũ acio megũkorwo makĩ apply ta CECs, na andũ a Mombatha nĩ ma applyire na nĩ mathiĩte process ya kũvetwo. Ũguo ona ithuĩ tũgĩũka vetting nĩ vetting ya kerĩ, na that is the process ĩrĩa yatũmire tũkorwo ta county ya Mombatha at least nĩ tũcereirwo hanini. No nĩ tondũ arĩ na gĩtũmi kĩrĩkũ kĩrĩa atũheire atĩ no gũkorwo kwĩna mũndũ na kũu nja wĩna experience ya kũigana, wĩna gĩthomo gĩa kũigana, na ithuĩ na niĩ ndimũĩ mũndũ ũcio, angĩ apply na agerere process ĩyo ya vetting andũ acio, that panel nĩ kũhota kũ identify kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio na mamũ recommend kũrĩ ithuĩ, na ithuĩ matũ recommendera no kũmũ appoint, tũkũmũ appoint. Maybe kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tũngĩheana ithuĩ ta assembly kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũcereirwo. Na hihi no ũkorwo wonete list ya arĩa mendekithĩtio kana arĩa megũkorwo magĩkinyia mbere yanyu thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Mombatha? Hihi kũringana na uge wa Governor Abdul Somad Nasir, nĩ akoretwo akiuga atĩ kaunti ya Mombatha nĩ kaunti ĩkoretwo ĩkuruhanĩtie andũ kuma ndũrĩrĩ ngũrani. Hihi andũ aya mendekithĩtio nĩ andũ maroneka nĩ mahĩmbĩirie gũkorwo atĩ kaunti ya Mombatha nĩ kaunti to kuga tu nĩ ya athweri, no nĩ ya andũ ngũrani, kuga atĩ nĩ kũrĩ Agĩkũyũ, nĩ kũrĩ kuma andũ kuma ikamba-inĩ na ndũrĩrĩ ingĩ? No njuge atĩ nĩ ndĩraigua kwĩna concerns iraraiswo nĩ andũ, no kũringana na niĩ marĩtwa marĩa nyonete thĩinĩ wa list ĩyo ĩrehetwo mbere itũ, nĩ nyonete marĩtwa makabĩte kuma makabira tofauti, different ethnicities. Ona thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ hena rĩtwa nyonete rĩringanĩte na rũrĩrĩ rwitũ. Ũrĩa itangĩhota kuga nĩ atĩ ndimuonete ona ndimũĩ, ndĩmwetereire ndĩmuone thĩinĩ wa vetting nĩgetha oke acokie ciũria iria ciagĩrĩire. Ona acio angĩ no megũka macokie, no nĩ nyonete gũtukanĩte from different ethnicities, from different parts of this country, tondũ bũrũri wa Mombatha kana county ya Mombatha ĩrepresentĩte andũ kuma every county. No ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, CECs nĩ 10, no tũremwo nĩ gũkorwo tũkavĩte every other tribe, tondũ thĩinĩ wa Kenya twĩna kabira 42 na gũthiĩ na mbere. Koguo ma CEC 10 matingĩ represent all the tribes, no nĩ tũrona nĩ tũtukanĩirio kuma different parts of the country, yes. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio thĩinĩ wa mohoro maitũ. Naam, mwĩroreri wa Kameme TV, ũcio nĩ MCA wa Kongoya Samuel Mwaura agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ kaunti ya Mombatha kana mbunge ya kaunti ĩno nĩ ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩgĩthũrima na gũthikĩrĩria amwe a ma ministers arĩa mendekithĩtio nĩ Governor Abdul Somad Nassir. Ũthũrimi kana ũthikĩrĩria wa aya ũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno makĩria, Ndegwa wa Gathũngũ, nĩ gũtũmenyithia marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ hamwe na kwambĩrĩria gũthũrima kwa mamĩnĩsta 10 arĩa makĩendekithĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Abdul Swamad Sharif Nasir. Tũtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura oro rĩngĩ twacokereria matũũra-inĩ matiganĩte. Ũrerorera Kameme TV. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩiniĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379,000 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Nĩkĩ ũreraga thenge we tiga kĩnua kĩingĩ makwa tigana na mothiũ karie cia mũkaguo ngũria ekarĩ we ũtuanĩre cira kamenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ. Ĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩvu ekoraraga matu-inĩ no korwo nĩ kwanyu akinya ũhinge mũrango wakorwo nĩ gwaku hinge niĩ ndikanatonye. Njĩtagwo Dr. Eddie Gathenge na Saturday ya mweri 18 ndoka gwĩtĩra mũgithi mũnene wa Peter Kĩgia wa Esther handũ hetagwo Shaki Garden near Spa Mall. Tũcemanie hau tũine na twĩtũrĩre akĩrĩ guo. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Isiraeli sindonyo, Isiraeli sindonyo, wathiĩ kũ? Gũtũmĩtwo nũ? Tũragĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place, fourth floor. Ndoka na ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na ũnyinyi witũ. Na he rwĩmbo ngũgũthakĩra haha. Yes. Rwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malĩ kwĩlolela, no malĩ kwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Ngakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa Ndurumeni matũũra-inĩ, tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ. Regional Commissioner wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ Philip Shisia nĩ atanyĩte kũrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa timu yake ya maabitha borithi makoretwo magĩka mũngũrũrio wa gũikia ngono endia a njohi na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũhagũku kaunti-inĩ ĩno ũkorwo ũkĩhagũka na njĩra nene. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ, no kwa ihinda rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya maĩ nĩ yambĩrĩirie kũmomora mĩberethi ya maĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na njĩra cia ngungo kambĩini-inĩ ya kũhukia ũici wa maĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na mataũni-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kambĩini ĩno yambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya maĩ Kiprono Rono, ũrĩa ugĩte bũrũri nĩ ũragwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 10 oro mwaka kũgerera ũici wa maĩ. Tũgĩthikĩrĩrie marĩa magũgĩthiaga na mbere megemainie na maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Directed by government to try and address the issue of non-revenue water, which is a big problem facing this country. And this non-revenue water is because of technical issues to do with leaking pipes, because the infrastructure is old. At the same time, there are also illegal connections, and also we have issues to do with people who are not paying for water because of wrong metering and to some extent tampering with meters. Today here we are in Embakasi, a place called Plot 10. We have started the operation to disconnect all illegal connections in Nairobi for water. We have realized that there are quite a number of households who are not paying for water.